ndiguthie na mbere ara tondu muthuri wi hanake eka undu egutwira ndigutigira hau umuthi muthuri thitha wa mwira ndi welcome thaga muno mora njuguna thai bururi thai thai kirenyaga thai thai gema thai mbere turamba kumugeithia kuma county 48 ni county ya diaspora na tukamugeithia na ngaithi na ruri witu tukamwira twi hamwe muru bururi wa gema na turashokia gatho muno especially ndo andu ara matuheaga feedback magatwira ni turaruta wira mwega ni tuigua tu encouraged tondu ni muhingo ciothe thabari yothe ngithio ri kuri andu agutiria ya ngithabari-ini kuri angi akuna ari angi mukono kuri angi mobiru atihira wa hingo ciothe gutire kindu makona gikiega no ni turacokia ngatho ni undu ara mona kindu kiega tondu kuri ara matuhete kirio na magatwira atiriri wira uria turaruta ni wira mwega na tuthie na mbere kuruta na ithuĩ tondu turi andu positive thinking ri tũgũthiĩ na kĩrĩa ũcio tondũ maitho macio ũrĩa matigiragia ng'ombe inyuĩ maĩ no tũgũthiĩ twĩyũmĩtie ta mũting'oe wa ngara na tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto kũringana na ũrĩa itariĩ rĩu he ũhoro ndĩronete na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩario debate nĩ tuonete ũrĩa airĩtu aitũ maroragwo atumia aitũ makoragwo kũrĩa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ ũndũ wĩgiĩ andũ kwaga kĩrĩra na kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ kĩarĩ cama mũno na gĩcama nginya ona ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũthikĩrĩria tondũ aciari na nĩ tũrarĩtio hĩndĩ ĩngĩ he maũndũ maingĩ mũno tũbĩrĩte tondũ mũciari tũngĩaria ũhoro wa ma ona ta rĩu kũrĩ aciari marakarĩte kahinda-inĩ gaka atĩ tondũ ciana nĩ ciahinga cukuru marona tarĩ burden atĩ ciana icio imũciĩ atĩ nĩ igũkwa ngai wiki mũgwanja atĩ makona tarĩ mũrigo mũnene na in fact ũngĩkohe mũciari ũrawatinja mwĩno netĩkanie noguo ndĩraiga hingo ciothe tondũ ithuĩ twarehire ciana thĩinĩ wa gũkũ thĩĩno-rĩ angĩtuĩka burden atĩa no aratuĩka burden tondũ aciari ciana ciandĩkĩirwo maidi ciana itũĩronana na mũciari matiwaine nĩkĩo ũrona rĩu ona mwana ũcio ndaraithĩtwo agatuĩka mũtumia kana mũthuri tondũ atũrĩte andĩkĩirwo maidi mationana na nyina na ithe investment handũ ĩmĩkwo gwĩ ciana-rĩ tũkorwo twĩ busy tũkĩenda atĩ kũmakĩra indo tũkamatigĩra indo no indo tũkamatigĩra icoke ihurunjwo na kahinda gatarĩ na kũrĩa karĩ tondũ tia investire thĩinĩ wao nĩgetha magĩe na hakiri nĩgetha magĩe na ruo rwa kũmenya ũrĩa indo icio cionagwo no ũmũthĩ ũrona nginya kũrĩa aciari kũrĩa kwĩ ma maid arĩa makĩrĩra kĩ nginya no wone maid akĩhũrwo mũciĩ atĩ tondũ nĩ erire kana geke ũũ ona no wone maid akĩnegenio atĩ no ũkwĩrire wĩre mwana eke ũũ tondũ mwana ũcio rĩu ũgakĩũria atĩrĩ we mũciari ũhana ũguo ararerwo agatuĩka kĩ gwake akahana atĩ agatuĩka mũtumia wao agatuĩka mũthuri wao ũngĩkorwo atĩ nginya mũndũ o ũguo ĩra maidi arĩa menacio ĩkĩ ũndũ rĩ noguo agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrona mwana wĩ nyũmba ĩyo yake ndiraiga andũ matikandĩke andũ a kũmateithĩrĩria no ningĩ rĩ mwana wothe wĩ nyũmba ĩyo rĩ o ũguo mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio wandĩkĩtwo kũu kana ona mandĩka tũmwana rĩ onao nĩ marutithio wĩra ta ũcio tondũ ũkuona atĩ nĩ mwana waku atĩ ũrageria kũmuga atĩ nĩ privilege atĩ ũrenda kũmũiga atĩ tũmaica tũngĩ na ti ũru mũndũ kũiga mwana wake maica ma igũrũ no ningĩ muonie maũndũ marĩa basic tondũ hau nĩho tũgwĩte kĩrathi tũrĩ aciari itanarĩkia he ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta nĩ ndĩronire ũhoro wa debate ĩno tũraria wa airĩtu kũragagwo na kwaga kĩrĩra-rĩ mũciari nĩ atigĩire atĩ mwarimũ nĩwe ũkũhe mwana kĩrĩra nake mwarimũ akorwo expectĩte atĩ mũciari nĩ arahe mwana wake kĩrĩra rĩu mwana akorera hau gatagatĩ-inĩ kau tondũ ithuĩ tũraiga atĩ mũciari nĩ amũhete kĩrĩa ũguo kana ona aciari magatuĩka intimidated rĩngĩ atĩ to mwana nĩ athiĩ nginya athoma university rĩ atĩ nĩ ta athomithio maũndũ mothe ũgũthoma university ti kuga atĩ mwana oĩ maũndũ mothe tondũ ti kuga ona agĩa degree atĩ nĩ oĩ maũndũ ma mũtũrĩre wa maica na nĩho haha rĩu aciari na amwe matuĩkaga intimidated ĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ aciari matakinyĩte university na makona mwana ũyũ nĩ athiĩte university rĩngĩ oĩ maũndũ maingĩ kũmakĩra nĩ ma no akorwo ũgĩ wa knowledge wa mabuku nĩ enaguo mũingĩ no wa mũtũrĩre ndarĩ naguo rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda kũ request thirikari cia county rĩ nĩ korwo no ciandĩke macukuru-inĩ rĩ gũkorwo kwĩna ma psychologist o thĩinĩ wa cukuru-inĩ nĩgetha ciana ihotage ona kwĩyaria ciana ikahotaga gũtarwo ona thĩinĩ wa high school ũguo nĩgetha kwĩ andũ ciana mangĩhota gũthiĩ gũ confide tondũ nĩ tũrona nginya ona ciana nĩ imorestagwo nginya ona kũrĩa primary school kũrĩa arimũ mamorestaga ciana nginya ona high school kũrĩa arimũ mamorestaga ciana
Lugo no tuende gukora gukwina aya psychologists na children care nigetha mahotage kugitira ciana cito na nigetha ciana cito ikahota ku express rege ni maundu mariko irathira thuru rege ni maundu mariko marathira to na ciana nyingi ninge ina mathena maingi kuma miciine riu na cukuru ine rike tuona ciana imwe mugage ati ciana icio ni mukigu ndekaga atia no arango psychological problems rege ni kuringana background yake kuringana kwa muci ure gutariye no tutiramenya niki nino nyende thirikari ikirire uhoro ukiria hinya muno wegi guteithiria ciana maundu maingi na psychology because kwena thina munene muno to ciana nyingi ni kwenda counseling ona arutania mwene ni mekwenda counseling yenyewe nigetha mahotage ku deal na horo wa ciana ici riu uguo riu niro ihoya riakwa na ningumuririkanio ringi ingirikia ati bururi witu umite ukuria kuma county cia Narok ugokira ugereire kuria Kajiado Laikipia ginyoga kinya kuria Garbatura kuria kuhakana na Samburu kou niku bururi witu wage mokinyite na thai na thai ngai thai na waburi wa mungeri twarithie hau hangi thai athuri thai ruriri niu muthi ri umuthi ningucokira ringi niu nyendaga hingo ciothe ruriri witu tugaikaraga turi na gaka na analysis njega tondu reke indimwire ithuo twokire thi no niguo tucolvage mathina tutiokire tuikarage nde oro uguo tandu ati maiganiire no humanity is to problem na problem no nginya tukoragwo nacio na no nginya tukageragia gucicolve uria kwagiriire nikio nyendaruriri tutugaikara turiacanuku tugaikaraga tutikuhuahua na tukakorwo twina analysis njega ndiye kaa nimuronire video ino na kuria kiharu nihohoro nie ndirenda kwambiriria umuthi na kuria kiharu ndronire nyakinywa iraumirire atumia maraumirire marauga atiriri nyonire video he atumia maraumirire na kuria kiharu mareka demonstration ehe nyakinywa nikugatungira rindu ndigete ati tuge ndigete reke ndigete Salome he kaikikaretwo Salome gokite hau bai mithia hau ni kaire tukaututiramenya ni ati akareka kiharu no nyingi atumia acio ni marite thina maraumirire marauga atiri kwina thina ku kwao mici tondu athuri matireinuka athuri maroka makanyita ngombe makendia magatwara kabai ni kariko makanyita nguku makendia magatwara kabai ni kariko na nyakinywa icio iraumira bara tondu ni njui atiri ri athuri na mungorekta iko ndina maitia atumia mangigakinya handu Mumire fara meke demonstration uhoro wigie uri kana toro. Ucio ni thina munene muno. Eto natumia ni andu secretive. Na riu ungikona atumia ta yake haru maumirite. Mama makugathuria o ni marorira kirabu. Na nie kirona kiramakirie uhoro ini ucio. Na ni atumia yangu. Ni ona kira kiramakirie no uhoro ucio ni atiriri. Ni ati athuri nao ma challenge ate. Ni marathi we tarumi ucio ri. Maraugire atia maraugire matigotiga guthie maraugire ku ni kwa marithia go na muhiki ucio retwa Salome ni agiro ni kwendo na ke no muhi ona ke no muhiki ni ndiraro ithio oro ucio ndiro na atiri we have a crisis this is a crisis todoriri gutige korwa ti iria ni matake haru atumia maumirite horo ucio guka news atia thuri o matreino ka tondu marathie baine hega slay queen kaudatu girali tuakaretwo Salome hiri kitu ti uri akareka tondu no nyinge arume acio ni maraigwa maiganiire ati gukorwo kirabu kiu ni kuo kwega gukira muci na ndiro na atiriri uhoro uyu ni crisis ruri rituragu ni gukorwo kiaririria tondu riri nwe geje ni ahana go uhoro uyu nitiguo wa muragami ahana go uhoro uyu Henya kinywa hiyo yuka galendi ni tabu Denise doni le Black Beauty yugu. Yona ni alagi ya tuudu tuwega. Wana ni yuka la news ni mwe Denise kuhishia ni mwana ni yuka la. Tuena muhiki uri yoke wa anyele. Luu ni yego na atiriri. Mauduma ya nobi nyatu wa Denise. Nongi ni draw kina na solution. Na solution ni hakuwa draw ni atiriri. Tobi holo ni holo radikoli. Hei ni holo atumia maruga ni maka umbina maku wani anyo. Tumatiro na matira pika satisfied. Ni holo revolutionary. Nani gona atiriri, maudu revolution nile meda agulu zuko solvo. Ne decision ni revolutionary. Ye dafa ara dro natumia todo ni anyo tuli. Mutumi wa wetu wa mwara dana JJ na ori. Ni madho deka giruwa mahiago besa ni dhiri kari magadho deka crusades. Iga viyaga kudu ta nyere.
Ti kwa nini tu kanitha JJ tondo kanitha JJ ndio kana yero akakana ye mushaba. Mimani yango makadi kuduta nyiri makadi ya ndo these are gifted people who want to talk to people ohoro wigie rurire ohoro wigie kihiko tutigasonoke ne maundu maya ma sex tutigasonoke ne maundu maya ma gukorwa ati andu matiranyo otoka tutigasonoke ne kwaria mathina maitu acio ndu ni mayo besa ni thirikari magathondeka crusade wiki no magathie nyiri makareria ndu nyiri wiki ngi magathi Murang'a wiki ngi magathi Gatanga wiki ngi magoka Thika. Nwanita, o makereri horoyo wake hiko. Me, I think the government should chip in. Na heagia adotaya mena kipawa ya kwale ya. Todo wa murata nwana luga lagi liyo mohikini. Agi hako neka kudu kogeti kwa mohikini li. Mutile kudu maage mwana ni maage unemwatu wale wa murata kudu. Agi aliri ya duwe mas, taparegi ni li. Nwani gire, kikwari ya muno dena kioli yoro kemwe tuguri ya kenyata li udaichi. Na juli yeru to mwote ni kwe da kwa liya siyasa kwe da kwa liya madina mara ya mara hatuli. Kinyata kwe da kumuli ya tili. Kamundo kaka geta kwa kaparo li. Na kwa nyamwino yake yako hesho nili. Ni dona kaparo na jeri yosio weta kwa jeri ya ili nili. Ni drari kwenye kiyo madi kile wira. Matire mani ita mudo. Matire moha mudo kwa hesho nino. Ni drari kwa kiyo niki nyamukiri kukentida kili ya besa siya. Sito siya taxes. Ni dresi hiyo na kuna referenda mwino mwure ugawe kuwari. Iyo koheso ni heli yae. Mudo ahinsa iti ya do this Kenyan law. Ni atuwaro igotini. Atuwaro igotini ya diya kiatia. Adia dituo. Awuota huoko todo kwe na hit crime li. Mudo atuwaro igotini ya gazi ya gazi tuo. Aya. Arafu do kipwe da kuriye ruto ni atriri. We ruto ni uratu irani ureda kuroga ma 2022. When you dread a walk, yeah, where to near Nevero, the corner, where to rotate in your presidency. The dread up on near, or to near, what have you done as Ruto in your presidency for this year? Okay, he does the Kenyatta, not to campaign, to do a campaign. Show us what you have done for Kenyans, Honorable Ruto, if you want us to vote for you 2022. You're going to hear how you get the either the Yaga, die, Kirolo Manyabo, Kirolo Manyabo, ready to repeat.